mugumo ri uguaga riria kwakinyirira ituika number 1 number 2 ukuaga ni undu wa report Ngai arenda kumenyithia andu number 3 uguaga tondu hari ukararia uriho utarakenia Ngai maundu macio matatu nimo matumaga mugumo ugwe tondu ni kwaria ukoragwo kiariria andu riu kahinda-ini gaka mugumo ni uragwa na uthamaki weigwa ni urehanda uretwo haha Mbinga na ndirona muthenya ungi haha andu marekerire to social media-ini makinaga Mbinga ni yoka makanja kuina nyimbo cia Gikuyu ucio ni uguruki nwanyita ucio witagwo uguruki muthamaki ndatangathagwo muthamaki atangathagwo ni event ni situation Mbinga ndagiuka tugayukanite Mbinga ndagiuka kurina Mugikuyu wa Nyeri na wa Kiambu na wa Murang'a aca Mbinga aroka kuyunite ni muthamaki wa thayo no nginya ground ya thayo ithondekeke nwanyita no nginya thayo ukorwo nikio migumo iragwa igitwariria ni bunde ri ya Baramu ri ya muhukire kimwira muthe guku tutirathi ni kuru muno ni kwaririo turaririo na bado migumo ni kugwa na kuma hu migumo yagwa ri ni kukuge na raisi ya kindu gigwitwo accidents nwanyita barabara ciothe cikonie Mugikuyu ni kuge na raisi tondu naguo mwena uria ni ndiramwirire mweri wa kana niguo mweri wa kwanja wa mwaka ndigo ndakuririo na ndakura mweri wa mbere niguo urutagwo magongona mago command mwaka wanyita ndika ni ranyita kindu mweri wa mbere niguo turutaga magongona mothe mago command ki niho turutaga sacrifices cia command ciana ciaku maira maku maundu maku mothe makomandagwo in the first month of the year so what is happening now ati magongona mwena wa kwa Ngoma kwa Saitani ni mararuta na nekoko kugena accident nyingi tondu ni magongona mararutwo nigetha makomandi mwaka wao na nigetha kigundu gigi kia Mbinga kiambe kigonyo kiambe kigwe na inyuĩ guku ri no gwitangatha muretangatha handu mucoke magongona-ini murutire Ngai magongona nigetha arugamie kigongona kirugame tondu kigongona nikio kirarugama mbere na kigongona nikio uthamaki uthamaki niguo urarugama mbere wi yake nigetha muthamaki acomorwo ni uthamaki karibuni sana erori na thikiria itu kuria gothe muratwirorera na ceceni yothe muratwirorera tukwenda kumunyita ugeni hamwe na Apostle Ndura wa Ruigi na tukenete muno tondu wa gutwirorera na gutu support thiini wa njira imwe kana iria ingi ni twamwire turikiaga na giikaro hindi ria maundu mekika na tukagita ukuhura maundu maria marekika bururi uyu witu wa Kenya ngenda kuhutiria maundu maria tugukorwo tukiariria muthenya umuthi na Apostle migumo iri kuguka iri na no kuratuika hari ungi ningi ukuguka that is one number 2 ni turonire kundu gugwitwo na Ikuru uhoro wa ciana citu cia iritu kuria Butere cia kuma Butere tona icanjama magikirio tear gas na then Apostle neugire ni gukorwo na icanjama nyingi muno mweri uyu wa kana so twagiuka tukigena gikaro nake atwire bururi uregari urate mundu wa Ngai yes sir how are you sir I'm good na you very smart kiu nikio gihoya rira ndiraikara ngiuragia Ngai niki ndamuhiteirie nakio niki ndekire what did I do God ati ukirakara uhuraga tu na smartness smart uhuraga tu yani ahuraga na maundu macio mega wega biu nginya kamuri niki Ngai ndagwikire niko kwenda akaija atiriri gutiri ndungihota kunjika tondu indo cio 50% andu aria manjendete ni about 5% 5 in again they don't understand kana makonyeta kana matikonyeta but 5% a small clue kido 2% ni ikoragwo ikigwa ndura ne kaigwa gacukari ino 97% maigwa ndufia ni thu maigwa gutahika mangicamania na kihutire na magutega makulage ungiaga andu acio mari aingi you have failed in the mission true ugo die na uru de mwega yes na de muhonoku na de mukristiano Mugikuyu de Mugikuyu mukristiano kogo Mugikuyu agoka mbere to ndaciarirwo de Mugikuyu gicoka ngibatithio ni mami wa ndwarire ngibatithio ngeitiririo tumadabire gwitiririo twa beceni ngeitiririo tumae twa beceni no ndacokie gicoka gitahokio mai-ini bandai ndemenya uguo mami ri ndambire kundwara kanitha-ini okire oririo ni atumia ria angi ni gatui akirwo akiuga ni kahii ukiugwo ngemi cigana ithano cia Ugikuyu gukimenyekana ni kwaingira mundu murume waingira thiini wa thiriku nikio maugire ngemi cigana ithano cia kahii okay
nigetha ndungio munyaka wa rurire rwakwa na wa muhiriga witu. Wow. Ngemi cigotukagia munyaka wa muhiriga wanyu na rurire rwaku na Ngai waku. Wanyita kuma rio na hau ri ukanjia kurutwo kirira. Kirira kiu ni ho riu ubatithio ugatuika uri aritagwo kamuto agatoro kanitha-ini nake mufia kana mundu uri ungi agakuhe ritwa ria githungu. Tiria Ngai. Aca. Ritwa ria Ngai. Tiria Ngai. Ritwa ria Ngai. Ritwa ria githungu. Ria githungu. Ria muhiriga wa Mungeretha. Okay. Nwanyita getwo James. Getwo Grace. Getwo Florence. Ni muhiriga wa Mungeretha. Ti muhiriga wa Muyahudi. Okay. Tuko ni muhiriga uyu tugetagwo Ehud Barak, Ehua, todo Ithiramu riro magirira their own culture based on the dini. Ithuĩ tũtirĩ dini founded na Bibilia tũrũmagĩrĩra. Dini itũ nĩ founded na culture ya Mũngeretha. Okay. No kĩrĩra nĩ kĩa Mũyahudi. Roman Empire. So nĩ makire kĩndũ gĩtagwo mutilation, makemutilate the real original agenda of the Bible. Ĩgĩthiĩ kwĩ Roman Empire. Roman Empire makĩmĩtua kĩratino nake Mũngeretha akĩmĩoya as a tool to rule the world. Okay. So Bibilia emutilated maita mana. Kuma kũrĩ Mũyahudi, kuma kũrĩ ya Musa na kũrĩ angĩ, ĩgoka Kĩngiriki. Ĩkauma Kĩngiriki ĩkaingĩra kwĩ Roman Empire. Kuma kwĩ Roman Empire ĩgathiĩ kwĩ multinationals. Multinations ni country cia to colonize. Tondũ gũtirĩ country yaingĩrire thĩinĩ wa thĩ Africa ĩtarĩ na Bibilia. So the Bible was used as a tool of slavery. Okay. Nikio nginya ũmũthĩ ũyũ arĩa mahũthagĩra Bible make substitute from the kingdom of God. Makĩmĩtua the religion. Religion is a tool of enslaving humanity. Okay. Okay. Yes. Religion is to enslave. Nĩ kũhandagwo mentality ya wĩtĩkio. Wĩtĩkio ũcio ũgagũtua ngombo. Rĩu wathĩkagĩra wĩtĩkio toĩ. Nĩho Biblia yugate ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa mahoyaga matamũĩ. Nwanyita ũgacoka ũkenderio guoya. Ũkerwo maũndũ maingĩ. No maũndũ macio rĩ tarĩu nĩ twĩragwo ũhoro wa Jesu. But the Jesus we are being told about, ti Jesu ũrĩa wĩ Bibilia-inĩ, ti Jesu original. Tondũ Jesu ũyũ wa Roman Empire rĩ, tiwe Jesu ũrĩa wa Biru. Na Jesu ũcio rĩ, kĩrĩra kĩrĩa tũheagwo tũtiheagwo kĩrĩra kĩa Jesu ũrĩa wa Biru. Tũheagwo kĩa Jesu wa rũgano rwa kwambũ. Wanyita? Tũheagwo Jesu wa rũgano rwa kwambũ. No ti Jesu wa Biru. Okay. Ũrĩa wa Biru rũgano rwake nĩ rweheririo. Tukireho rugano rwa mundu wa Birwo. Na nikio urona ni matũrĩithirie ciegau. Kũrĩithio ciegau rĩ nĩ kũinamĩrĩrio mĩhianano, gũtonyererio wĩtĩkio-inĩ ũrĩ na kĩrumi na mwĩtĩkio ũtarĩ na foundation ya kĩrĩa ũretĩkia. Nĩ ũretĩkia, nĩ ũraheo the real picture, no ũrĩa raumĩra haha raumĩra negative. Kana no ndukana wakoreire rĩrĩa tũmera mbica na negative. Ũkaheo negative. Ndĩrona mbica ĩyo ĩkĩria no igĩrĩre riũa-inĩ wone. Okay. So the kind of Jesus we are told nĩ Jesu ũrĩa wa-actire movie. Kĩmũndũ kĩrĩa gĩa-actire movie nĩ kĩa Ngeretha. Na tondũ nĩ ndĩrathiĩ kuo nĩ mekĩte appointment ya gũthiĩ nginya kwao mũciĩ. Na kũndũ gwĩtagwo Breeze. Handũ ngathiĩ he mũndũ kandora nginya kwao mũciĩ. Na I'm praying ndĩmũkore arĩ muoyo. Ũrĩa wa-actire thenema yake ya Jesu. Ya Jesu. Nwanyita? Tondũ ũcio nĩ ũcurĩtio kwa nyũmba. Ngari-inĩ, nĩ ũcurĩtio. Makanitha-inĩ nĩ ũcurĩtio. Na gũkũ gũtirĩ. Ona mbica yakwa gũkũ gũtirĩ. Aca. Nĩ ũkũnjũria gĩtũmi kĩa mbica yakwa nĩkĩ gĩtũmĩte korwo ĩtarĩ gũkũ. Mũndũ ũcio nĩ ũcurĩtio. Mĩtharaba-inĩ nĩ ũcurĩtio. Ngingo-inĩ cia andũ nĩ ũcurĩtio. No nĩ mũndũ wĩkũ wĩ Ngeretha. Nĩ mũndũ a human being like you wĩ Ngeretha. No niwe wokire ũkĩheo image yake. So ũworshipaga ũ? Ũworshipaga mũndũ ũcio, ũworshipaga Ngai. Ũworshipaga mũndũ ũcio, ũworshipaga the true Jesus. Uwe Jesu nĩ eheririo agĩsubstitutwo
na kimundu kiegerera ke actor and from then tugikora ucio riu no ura kiss ugithie handu wira-ini ka biacara-ini gaku ugathie kamucuria haha ngingo-ini ugathie ni umuhandite gwaku ni mutumia ule gwetwo Elizabeth ni muririkana uri wana haha na haha kianda the teacher taingirire gwake ndarutire mitharaba ingihura pickup ya mundu ucio wa mugerera wale hege gedonete kinene tonia witikio ucio it is witikio wa religion ugienda kuingiria mundu ugienda gwatha mundu na gwatha system ya anything on earth mathagwa na religion no kingdom thy kingdom come tondu ucio niguo riu message ira twagire nuko tukihunjia thy kingdom come na nikiona kugurukitwo Kenya muno ni ndwa thy kingdom come tondu ndio kana ninde kuheka story kanini ka Mugikuyu Mugikuyu ni unique na Mugikuyu no the true the true Jew no Muyahudi wa true Ayahudi mari airu matiari eru nwanyita ugerora kuma haria Egypt ri no the current Egypt we have kugwethe kwari Africa na Africa yari ando black gutiari na arafu ri nio manjiriirie oho kwendia andu ti athungu mambiriirie kwendia andu Said nio mambiriirie kwendia andu aria magirwo ko mari thu citu nene muno ri ni arabu na Somalia ya wonaga ti athungu tondu aya nio matunyitire wanyita nio matunyitire migwate nio manjirie gutwendia na riu kumwe twendagio tukendio Middle East kuria uguro na slavery yari wihiana slavery yari wihiana formalized in the government systems ino rona ya duta na ari angi ni formalized in the system atiriu kwina kambuni ciratwara andu Saudi Arabia ciratwara andu but it is slavery tondu wauma guku wathi Saudi Arabia urathi ugatunyo passport wathi Saudi Arabia ugatwaro wira uria utareretwo urathi and then from there work as a slave. It's only that you are in a modern day slavery nwanyita ni modern day slavery a qualified slavery a civilized slavery tondu ni ukuhaici ni ukurihirwo tigito ngingo-ini cia andu no ciuritio no ni mundu wiko wingeretha ni mundu a human being like you wingeretha no niwe wokire ukiheo image yake so worshippaga worshippaga mundu ucio worshippaga Ngai worshippaga mundu ucio worshippaga the true Jesus uwe Jesu ni eheririo agisubstitute na kimundu kiegeretha ke actor and from then tugikora ucio riu no ura kiss ugithie handu wira-ini ka biacara-ini gaku ugathie kamucuria haha ngingo-ini ugathie ni umuhandite gwaku ni mutumia ule gwetwo Elizabeth ni muririkana uri wana haha na haha kianda the teacher taingirire gwake ndarutire mitharaba ingihura pickup ya mundu ucio wa mugerera wale hege gedonete kinene tonia witikio ucio it is witikio wa religion ugienda kuingiria mundu ugienda gwatha mundu na gwatha system ya anything on earth mathagwa na religion no kingdom thy kingdom come tondu ucio niguo riu message ira twagire nuko tukihunjia thy kingdom come na nikiona kugurukitwo Kenya muno ni ndwa thy kingdom come tondu ndio kana ninde kuheka story kanini ka Mugikuyu Mugikuyu ni unique na Mugikuyu no the true the true Jew no Muyahudi wa true Ayahudi mari airu matiari eru nwanyita ugerora kuma haria Egypt ri no the current Egypt we have kugwethe kwari Africa na Africa yari ando black gutiari na arafu ri nio manjiriirie oho kwendia andu ti athungu mambiriirie kwendia andu Said nio mambiriirie kwendia andu agent ri ni aria moitahaga andu guku magathi makenderia athungu iyo nicio agents o ta agents cia riu they are agents of the slavery of today's slavery uguo the system yothe ri udini-ini tondu riu mokite na udini wa Uithiramu udini wa Roman Empire dini ni igiri riu ni dini ya Roman Empire na dini yake
ya Mecca. But all of them, dini ya Mecca yumete kuma kwa Roman Empire. The real dini ni ya Orthodox ya Ethiopia, ti Orthodox ya Greece, Orthodox ya Ethiopia. Todo the first Christian ya hujiria Ukristo in Africa yari Ethiopia. That's why you have the first Christian. The oldest Bible ina mafuku igana rimwe ni Ethiopian Bible. Ethiopian Bible wa thieri ni uguthio mekore Russia. Russia kundu gwitagwo St Petersburg na Moscow niguo kwina kigongona kiu giothe. Riu ndakwira rugano ruu nigetha ngucoke nguthamie ngurute kuu. Yes. Tondu ni kwenda gukuriritira Mugikuyu haria ukagira scenario bica-ini ino yothe. Ni kwendaga riu kwaja gukwendia umenye Jesu ndari mundu mweru ari mundu mwiru. Na Africa ginya Egypt haria iri ginya Tunisia ginya Algeria uthie ginya Morocco, it was a black man territory. No andu acio ni mahurire andu makimaikurukia to the sub-Saharan andu airu. Na turiendi thayo ri we move tana mugunda wari munene ri andu makimove. Israel irari part ya Africa. Wanyita Israel dirari mafuru tondu ni rigaga kana Europe kana Asia. Tondu meda ituke Europe no literally Asia, but it's not supposed to be in Asia. Israel yagire okoro ya Africa. Nikyo matemire Suez Canal. Nigetha separate Africa, separate Israel from Africa. Nigetha mahote ku implant white Jew in quotes, a Jew eru. Nigetha mauga acio nio ciana cia Ngai. Wanyita to ni mendaga ku defeat fact ere yandikirwo ni mundu gwitwo Lord Daramea na mundu ungi wetagwo Colonel Lambert aria mokire makiandika rugano rwa Kenya makiuga bururi ucio ri niguo tuona tari go bururi wa andu a Ngai tondu uri na andu ahoi Ngai uri na andu etikia na Ngai wao ena hinya muingi muno. So mathi koka kwao ri through andu metagwo the Rothschild family, Rockefeller family, Macmillan families, ni family kominemo aria mathaga thi ma control system ciothe cia thi. So they found tondu ni mamenyire how to acquire power, how to control the world is by coding. Gukodithe na gucoka gukodi andu niguo mokire maki understand uhoro wa Ethiopia, uhoro wa Kenya, uhoro wa Egypt, uhoro wa pyramids, maki understand system icio niho mokire through the Freemasons magikodithe. Nikyo monaga nio makontrolaga everything on earth. Aya githu othe twi ngombo ciao. Ma president mothe mathi makoragwo mari ngombo cia andu acio. Any leader on earth is, we are all under the 11 families, the Kennedy's family. Acio nio mathaga nio magatukosaga direction tondu ni party ya systems cia aliens aria mathaga thi. Riu Mugikuyu riria amenyekire who he is ni mageririe muno ku decode na kweheria rugano rwake nigetha maru transfer maru tware Israel, a new Israel with white people. Okay. Wanyita a new Israel with white people eritari na kirira kia Ngai tondu matire na kirira kia Ngai. Magecreate systems kugwa create system ati mwaingira kumukona tari cio Biblia. No in the actual sense mafuku maria mothe meheririo ri nimo malinkagi Africa kana Kenya, Ethiopia, Tanzania, Zambia, wikuruke ginya kundu gwitwo Malawi, uthi ginya South Africa. Rugano ria rweheretio rwa mafuku mama Maccabees, ifuku ria Enoku, ifuku ria mafuku macio nimo mena link ya the story tondu mauga they are historical books. History niyo ikuheaga background yaku. History niyo ikuheaga power yaku. The historical books nicio cieheririo tondu nicio cina link ya maundu maria mothe mangituma wiyone bururi-ini waku uyu. No ni mariganire kuruta ifuku ria ria Nehemia, ni mariganire kuruta ifuku ria Isaia, ni mariganire kuruta mafuku mamwe maria maragiriria uhoro ati mundu ari black. Jesus are black. Ni makarigano ni kwaruta rugano tondu ni maheaga confusion nene muno. Ugithoma ifuku ria Genesis Genesis chapter 1 25 26 27 28 daria ni tuthondeke mundu uhiana ta ithuĩ. No ngithie Genesis around Genesis 7 na hau ri yaragia ati mundu ambite kumbwo ika.
no rĩrĩraria nĩ tũmbe mũndũ kĩ ahana ta ithuĩ magĩcoka oro hau rĩ mũndũrũme na mũtumia makĩũmbwo na contradiction mobanĩrio hamwe no ngĩthiĩ chapter I think chapter 5 6 hau mbere-inĩ nĩ ũkuona Adamu atũraga gũkwĩika amboeka rĩ nĩguo Ngai acokire agĩũka agĩthondeka kĩ wathoma ibuku rĩa Inoko rĩ Adamu arĩ kuo mbere na arĩ na mũtumia wetagwo Lilith Nanyita mũtumia ũyũ athire kũ nanyita rĩu hena confusion yokaga tondũ mabuku maya rĩrĩa marutire rĩ marutire makĩenda ku disconnect rũgano nanyita rĩrĩa ndĩrarĩ Russia rĩ nĩ ndĩrathire nginya ndĩraingĩra gate-inĩ ya mũthamaki ndĩrakora he ihiga rĩnene mũndũ mũirũ Moscow ya foundirwo nĩ black people nĩo mathaga Spain nĩo mathaga Greece nĩo mathaga Turkey nĩo mathaga Moscow that was Russia mabũrũri macio mothe rĩ madominatetwo nĩ Africans matiadominatetwo nĩ athũngũ madominatetwo nĩ Africans tondũ Africans nĩo marĩ warriors marĩ machineries na hau niho Mũgĩkũyũ okagĩra Mũgĩkũyũ kĩarĩ gĩtungati nĩo makomboragwo mathiĩ mbara makarue ani matũragia mbara tondũ mamerwaga na Ngai nĩwanyita rũgano rũrũ nĩruo rwa connectwo nĩ a family cideta Rockefeller family Richfield family icio nĩcio ciokire na family citirĩ bũrũri ũmwe kũrĩ me Germany kũrĩ me UK kũrĩ me South Africa South America kũrĩ me America the system ĩrĩa mathondekire nĩ platform ya gwathana platform ya control platform ya kuga nĩwanyita nĩo maproducaga maũndũ maya mothe nginya mĩrimũ ĩno ũrona nĩo maproducaga mbeca nĩo maproducaga gold nĩ ciao indo ciothe nĩ ciao to gold yothe ũngiuma ha ũthiĩ Israel nĩo the greatest distributor ya gold thĩinĩ wa thĩ no gũtirĩ gold Israel nĩyo ĩrendia matunda marĩa maingĩ no matirĩ na tĩri warutirwo Kenya ũgĩtwarwo kũndũ kũrĩkũ rĩu no nginya mangĩoire tĩri wa Kenya nĩgetha maũnyitithanie na tĩri wao nĩgetha magĩe na kĩrathimo gĩa kũgĩa na irio nĩkĩo ngũheaga power ya tĩri rĩu taikũrũka kwĩ mũndũ mũirũ rĩ mũndũ Mũgĩkũyũ rĩ niho rĩu ũthamaki ũyũ ũragia andũ gũkagĩra tondũ Mũgĩkũyũ niwe mũthamaki niwe warutĩte Jesũ wanyita Jesũ aumĩte mũhĩrĩga-inĩ wa Mũgĩkũyũ nĩjũĩ nĩ mũkwa andũ aingĩ nĩmekuga to prove no I will prove next time twagĩa na time ndauma UK nĩngoka ndĩmatware kajani kau gothe nĩgetha o mũndũ nyũmba ici nĩ nyũmba 12 kũrĩ nyũmba ya Asha kũrĩ nyũmba ya Naftali kũrĩ nyũmba ya Juda kũrĩ nyũmba ya Benjamin kũrĩ ya Ruben ciothe ciũkaga 12 no ciarĩ nyũmba 13 nginya nyũmba ya Dani rĩ nĩ mwana waciarirwo na Meidi rĩu na mwana ũcio nĩ ahianire ta arumwo na mahũrirwo nĩo mambatire Assyria North Assyria tondũ magani mothamaki maya marĩ merĩ Southern Assyria na Northern Assyria mothamaki maya marĩ merĩ ũthamaki mũno wahũrirwo no kĩnyuo no gĩthira nĩguo warĩ na mĩhĩrĩga ya Dani rĩrĩa mahũthirwo nĩo maikũrũkire na kĩanda na nĩo mabomaga South Sudan na Nubians nĩo Jaluo nĩo Kalenjin na Turkana acio nĩ one tribe ya Nubians nĩ andũ makoretwo magĩstrive na nĩ andũ mataiguanaga na Bantu na tarĩu nĩkĩonaga Kenya twĩna thĩna wa Ruto na Gĩkũyũ ti Ruto thĩna na ti Gĩkũyũ thĩna na ti Gachagua thĩna from the word go hikuma hingo ya ukoloni Mũkalenjin atũrĩte endete gwatha Mũgĩkũyũ nake Mũgĩkũyũ atũrĩte kĩenda gwatha Mũkalenjin historically Mũkalenjin igwe ya bara rĩ marĩ collaborators nanyita tondũ mathiaga opposite ya Negro niwe Mũgĩkũyũ the Bantu speaking languages acio rĩu nĩo Aisraeli Mũkalenjin rĩ nĩ Nilotes nĩo manyitire ciana cia Israeli mĩgwate na ciana cia Israeli nĩ cianyitĩtwo mĩgwate nĩ Agĩkũyũ the Bantus wanyita rĩu andũ aya nĩ andũ matũrĩte marũgamĩte against rũrĩrĩ rwa Ngai from kuma tene kuma kwambĩrĩria kĩhumo-inĩ kĩao nĩkĩo rĩu Mũgĩkũyũ ekoraga arĩ mbara-inĩ ya Mũkalenjin not unless manyitana matihotanaga tondũ one is a colony of the other one rĩu tũracolonize nĩ Mũkalenjin previously Mũgĩkũyũ aracolonizaga kĩ we don't mind any other tribe other but these two tribes citiĩtĩkagĩra andũ aya angĩ maathane tondũ nĩ colonizers nĩ marĩ na mũthamaki tarĩu Kĩmathi nĩ mũthamaki
na mundu gwetwo Koitalel ari muthamaki nikio andu aya ni moragirwo Koitalel kiongo giake gikirengo na andu aingi maugaga atiriri ati Kimathi ni aragirwo na githiko Kamiti kana agithiko hari athikirwo ni ndatwarirwo mbirire ya mwisho hari athikirwo no ndari hau mbirire-ini yo Kimathi acokire gukakirwo andu ni mendaga kuhenio ni athikwo no Kimathi ni arutirwo hau mwiri wa Kimathi ukoragwo Ngeretha Nwanyita niguo wathanaga niguo mahuthagira bururi mundu wothe wa kirathimo kana mundu wothe wina foundation ina kirathimo miri ya andu acio ni kuo tariu ndonaga kewe ka example related nautical ndagitari ni mandagitari matithikagwo ni mandagitari matithikagwo amenya umuthi ni mandagitari matithikagwo mandagitari miri yao ri ni madonitaga okay Nwanyita no andu ni magathika mundu Igu ya mathikori Igu nyumwe na mandagitari Igu ya mathikori magathika mundu ila makoge kihiga gikiritwo kana kidami kana muramba wa irigo kana kindu riu nikorwo ona ene guthikana ni monagio mwiri Nwanyita magacoka makiro ndagitari ni mari rituals ciao hagacenjanio hagacenjanio riu mwicirege murathikire mundu andu othe kundu gukwite mundu ndagitari mathikite kindu gitari kio tondu ndagitari wothe ni akoragwo adonatete mwiri wake wa gwikorwo research okay riria mekaga research ta dado uria witu ka kanithani rakimwona dado ucio iyo niwe custodian wa miri iyo yawe madami maria mekaga research kuria gwatura andu mandagitari ni madonataga matithikagwo all right Nwanyita riu ri according to the culture ya ndagitari ri mundu ucio ni very important now in the spiritual aspect mundu wothe mutongoria mundu wothe uri no thamaki ndathikagwo ni mwiri wake ni kupulisabagwo ndi undu wa rituals nikionaga nginya Kenyatta ndari athikwo nikionaga mundu gwetwo Haile Selassie ndari athikwo na mundu uria wagarurwo uthamaki wake waruo na uguo ni kuoya moya makahenia andu ni mamuraga ni mamuthika no mwiri ucio ni kuoya moyaga magathikwo wiga laboratory-ini ciao mundu Saddam Hussein ndari athikwo mundu ta Osama bin Laden twendu athikwo katakate ka ruwi ri athikwo atwarirwo America mathi mate tombo mawaturanie mone niki hakiri ici ni ireko Nwanyita iyo niyo system riu Mugikuyu ri preservation ya Mugikuyu ri niyo yarutire niyo yaciarire mundu gwetwo Habinga Nwanyita Habinga niwe twitaga Jesu no Habinga ri muherega wa Jesu ni Habinga na Habinga niwe akoragwo ari Mugikuyu tondu nia makoragwo guku kirima gia Kirinyaga ona andu othe mafarao mundu nigetha tuike farao nigetha tuike Herode no nginya mangiambatire kirima gia Kirinyaga nigetha moke magire ira riu nirio macokagia na rio riatumaga matuike athamaki Nwanyita riu ri uthamaki tondu ni uracoka ri kihumo na gitina gio thamaki ni kundu guku na nikigwa Kenya niyo yamuritwo ni Ngai ituike springboard ya revival ya gospel ya Habinga ti ya Jesu Jesu riu ni Jesu uria mubicere mucuritie kwanyu mucie Habinga uyu mwahenirio mwagaruranirio nigetha mukihithu riu kahinda gake gukira niko gaka no ni okirire ni ambirie akoragwo kuo otoria Jesu aciarirwo niguo guciarwo kana ni muciare mutiume muone mwago uyu Nwanyita ni aciarirwo na aturite kuo Jesu ambiririe kuruta wira immediately riria aciarirwo no Biblia yugaga atiriri ona thitano mbu arikuo riu mundu ti guciarwo aroka ati ni hingo arokire ati ni hingo araitiririo maguta aca ugurukira twinaguo muingi ri ni kuga ati ni arokire na ni nie Jesu ni nie muthamaki wa thayo ucio witagwo urimu muririmu Nwanyita urimu ki urimu muririmu mundu wothe muitiririe na mwamure ni Ngai ndeyanagirira ni kwanirirwo anagirirwo na ndanagirirwo ni andu aca anagirirwo ni situation kiundu kiria Ngai abangite gwikika Daudi ri aitiririo maguta ri acokirio kurithia mburi ndaniriirwo ni mundu ona Samuel ni erirwo uthie kuu wihithanitie muno ndukamera niki ureka
wetwe nä igongona waka kå ruta rä a kå rä a thayå må ndå gwätwo Musa nä kå raga oragire må ndå nä getha ingatå ore tikå ingatwo nä kwä rorirwo nä tå gå kå raga akiå ra so those two scenarios nä rakwä ra atä rä rä må ndå å yå må itä rä rie maguta nobody announces Elijah gå tirä må ndå wa announcire Elisha gå tirä må ndå wa announcire nä situation ihianikaga nä kä å ndå kä hianikaga bå rå ri å rä kå na iå ndå ici cihianikaga thä inä wa bå rå ri rä nä iå ndå ithatå nä iå ndå citwaranaga na itwanda imakania yani indo cina magegania indo cina magigi number 2 mũrimũ ũnyitaga mũthamaki ũrĩa ũrĩ gĩtĩ-inĩ okay nanyita nigetha kumire Daudi mũndũ wĩ kũina mũrimũ ũkũhonio nĩ ngita yes nanyita nigetha oke ahonio nĩ ngita ĩyo nigetha arĩkia kũhonio nĩ ngita ĩyo rĩ mũthamaki ũyũ atangathwo nanyita mũndũ gwĩtwo Musa rĩ oraga mũndũ rĩ akiũra kũrĩa orĩire rĩ akorire airĩtu au a Jethro magĩtaha maĩ no maikarĩte keheri-inĩ tondũ harĩ kĩmũndũrũme kĩagiragia matahe maĩ nanyita agĩũka akĩmoreria kĩngata kĩmũndũrũme kĩrĩa akĩmera tahai maĩ airĩtu mainũka mũciĩ rĩ Jethro akĩmũria mũthika mũinũka tene atĩa akĩmera he mwanake ũkire atũrĩria na akĩmakĩmũria kamwa akĩmũtiga rĩ mũtingĩagĩũka nake makĩrwo cokai thimoka mũcarie mũrehe akĩrehwo nginya kwa Jethro akinya kwa Jethro rĩ akĩneo mbũri akarĩithie aneo mbũri akarĩithie nĩguo athire kĩrĩma-inĩ kĩrĩkũ kĩrĩa kĩa Mount Olive nĩ Mount Olive Mount Olive I think Mount Olive harĩa agwĩka atĩa akuona kĩhiga gĩgĩakana kĩhiga gĩgĩakana nĩ Olive na nĩ Olive we nĩ Sinai all right Mount Sinai Sinai ĩkoragwo kũ indo ciake nĩ Egypt ĩkoragwo Egypt no rĩu twarorio kũ tũroretio kũ na kũrĩa rũgongo ũguo athiĩ kĩhinga-inĩ kĩu rĩ mwaki ũgĩakana nĩkĩ kĩamũtwara hau na kuma hau rĩ akĩanjia kwanĩrĩra na akĩanjia gũtangatha mũndũ gwitũ Joseph rĩ rĩrĩa onire kĩoneki rĩ akĩona njata imwe ĩkĩinamĩrĩrwo nĩ njata ici ingĩ rĩ ariũ ao nyina makĩmũrakarĩra makĩmũingata makĩenda kũmũraga makĩmwendia kumania na hau rĩ athire gwa Potifa agĩthiĩ njera gũkĩrotwo kĩroto nĩ mũthamaki akĩgĩa thĩna mũthamaki nĩwe ũgĩaga thĩna mũthamaki ũrĩa current nĩwe announceaga mũthamaki ũrĩa ũroka nanyita mwega kana mũru mũthamaki ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ nĩwe announceaga Habingo ũcio mũrauga okay nĩwe ũgĩaga na mũrimũ nĩwe ũgĩaga na thĩna ũgũtũma mabatare services cia Habingo ũyũ oka akamũteithia akamũhingũrithĩria njĩra kĩrathimo gĩkaingĩra na agatigwo arĩ gĩtĩ-inĩ nanyita rĩu mbara ningĩ ĩkambĩrĩria hau ya mũndũ gwĩtwo Daudi na mũndũ gwĩtwo Saũlũ makarona ĩyo nĩ scenario 1 ĩkĩkaga scenario 2 nĩ natural disasters na calamities ciĩkĩkaga kwanaingĩra ũthamaki wa Ngai nĩwatonya nĩ kũgũaga mĩtĩ nĩ kũmunyũkaga mĩtĩ ya kĩgongona teno hihi mĩtĩ ya ũtungata nĩ munyũka tondũ mĩtĩ o bũrũri o rũrĩrĩ thĩinĩ wa thĩ nĩ rũrĩ mũtĩ waruo wa ũtungata nanyita ndũkanahenio nĩ mũndũ atĩ andũ arĩa mathiaga mĩgumo-inĩ nĩ angoma gũtirĩ ũngoma ya Ngai tondũ acio matwĩrire mĩgumo nĩ ya ngoma rĩ mokire makĩingata athuri acio kuma kĩgongona-inĩ kĩa mĩgumo-inĩ hau magĩaka kanitha makanitha mothe makũrũ ma Kiambu district tũcoke Kiambu district tume county tũthiĩ Kiambu district kanitha wa Kĩmũrĩ wĩna mũgumo kana kanitha wa Rironi wa Catholic wĩna mũgumo kandu kanitha wa ũrĩa wĩ harĩa Kiambu town wa rĩrĩ wĩtagwo kanitha wa Angirikani no wĩtagwo kanitha wa rĩtwa nĩ rĩora nĩngũririkana wĩ hau hena mũgumo gũtirĩ kanitha mũkũrũ wa Catholic wa Angirikani wa PCA ũtarĩ na mũgumo thĩinĩ wa compound ona gwitũ mũciĩ tondũ makaga nginya na kũrĩa kwanyu mũkũrũ-inĩ tondũ makanitha mothe makagwo harĩa harĩ na mũgumo tondũ mũgumo rĩ wĩ Bibilia-inĩ rĩrĩa family ya Asha na family ya Juda
ria magatirwo makiambata mwena wa rugongo ri haria mathire kuhuruka ri keruru-ini ri mathire makihuruka handu hari na muti witagwo fig tree wanyita mari hau mahiruhuruko-ini ri hakiuka ng'ondu ndurume makeririo na mugambo makirwo mathinje hau niho kihumo kia migumo giukagira na niho mugumo unyitiranagia na ki na magongona ma andu na maunduire na ti maunduire magongona mothe ma mundu ma mundu mugikuyu menyitiranagia hau na ndurire ingi nyingi iria ciumagira maundu macio ma migumo na kuri kungi ukoraga kuri angi mahuthagira mbuyu kuri angi mahuthagira ki miti ni part and parcel yo tungata wa Ngai nikio Musa aneto muti muthegi aragwithio gugatura mai ararekio go muti ageka atia tondu ni part and parcel ya kigongona na kigongona kiu miti yo tondu niho utungata wa Ngai ukoragwo hithitwo thiini wa miti nikigwa mugikuyu ri ni ahuthagira miti na Musa riria atumire ciana cia Israeli cithie Kanani cigeke spy kindu kimwe matumire mathi mamenye miti ya kuu ni iriku mamenye tiri wa kuu ni uriku mamenye nyamu cia githaka cia kuu ni iriku niho marehire report makiuga miti uria hiana makiuga ki riu hakareho ogi agutaura hinya wa miti gutaura uhoti wa miti tondu uhoro wa kumenya muti uyu no uhonie malaria muti uyu no uhonie kina muti uyu no uhonie kina ti undu uguragirio andu othe na acha no tuthie nawe wone ndakonya muti uri unjurio ni wake na kwanyu ni gutugutura tugutira cina gakwira unina ka cancer mami wanyu ni nae na cancer wanyira riu nie gakuhe information ya kiria muracinire mwe na mami wanyu uria murwaru cancer mugathi mukanyua na riu gakwenderia goro no kindu kiu kirari kwanyu nja tondu nduri na ugi wa miti na kuri na umena ugi wa mahiu kuri na umari na ugi wa uturi kuri na ugi riu ugi wa miti nduhetwo andu othe wanyita ugi wa miti nduhetwo andu othe ugi wa miti ni uri athinjiri wanyita na athinjiri ri mathinjagira kuringana na ugi na kiria muti ucio urai ukore hina tau ni kwari miti ya magongona thiini wa Ugikuyu kwi muti witagwo mugere kwi muti witagwo mukunya kwi muti witagwo mugumo kuri muti witagwo mukuyu ti mukuyu hari muti uhina tari mugumo na miti mingi hari muti witagwo mwemba iguru hari muti witagwo hari irigo nona mahuti ma marigu macoya macoya momo na macoya maigu marutaga mawira tofauti macoya momo ni mari preservance ma preserve irio momo haga irio nimo macoka ona waiya weka waganu ri bohagwo na macoya macio ukamundio kagaragario na mwatu wanyita ni kuri miti ya guthondeka mwatu wanyita kuri miti ya kindu ni kiri muti with a reason kwi miti ya wathi gwakora kawanjiru arorio kamenya niyo gitabata chloroquine ugathi mwarubaine wa kina miti ino yothe niri na reason riu miti ino niri dawa na miti ino niri kigongona wanyita riu tugiuke riu mucie tondu heke maundu kana mucie mothe ndakuhe ni undu wa kahinduka nigetha mutwarithie ni nyendaga kuhe mundu rugano hanene nigetha u understand uranyihanyihia urimu no uria uranyita kaundu urimu no uthiaga ukinyihaga tondu wohiga ni urimu wanyihanyiha wanyita no tiaria turakira tiwe ndirera ndauga niki gituma mwarimu etwo mwarimu oka guthomithio ni urimu so o mundu ni ari capacity yake riu ndienda gugutarĩria tunaro into muti wetagwo mugumo ri uguaga riria kwakinyirira ituika number 1 number 2 ukuaga ni undu wa report Ngai arenda kumenyithia andu number 3 uguaga tondu hari ukararia uriho utarakenia Ngai maundu macio matatu nimo matumaga mugumo ugwe tondu ni kwaria ukoragwo kiariria andu riu kahinda-ini gaka mugumo ni uragwa na uthamaki uigwa ni urehanda uretwo haha Mbinga na ndirona muthenya ungi haha andu marekerire to social media-ini makinaga Mbinga ni yoka makanja kuina nyimbo cia Gikuyu ucio ni uguruki wanyita ucio wetagwo uguruki muthamaki ndatangathagwo muthamaki atangathagwo ni event
ni situation. Situation, yeah. Ni situation ni etangathaga muthamaki niyo yambararagia muthamaki gutire mundu onomo uri authority ya gutangatha muthamaki gutire mundu onomo utagikorwo ni uthamaki wa inheritance na uthamaki wa inheritance ti uthamaki wa itwika uthamaki wa toro uroka ni uthamaki wa itwika wanyita uthamaki wa itwika ndutwikithagio ni andu ni kigongona kana ni kiundu giukaga gatuma uthamaki ucio utikete utwikike no gatwikika haleluya amen riu ri kahinda-ini gaka kiregereka ri Nyeri ni ndakwirite ni gukugwa migumo Nyeri ni gukugwa mugumo Murang'a ni gukugwa mugumo Eldoret ni gukugwa mugumo Naikuru ni gukugwa mugumo haria hothe hena ruriri rwa Mugikuyu na ti undu wa muthamaki ni tondu wake ni tondu wa Ngai kwaria na Mugikuyu kwira Mugikuyu atiriri kahinda kanyu riu ga kurugama tiganai na waganu tiganai na maundu maya tiganai na maundu maya tigai kwigutha githuri undu uyu ni ndinaguo riu ni sign ya Ngai caution Mugikuyu okay wanyita iyo niyo reason ya migumo ino kugwo ni sign ya caution ati ni gucaution tura caution na turero tucoke magomano-ini ma njira atubange tutige kwibanga riu uraigua andu aya maratinde makiuga niene ni muthamaki niene ni ki ucio niguo uratuma migumo ino egwe uguo urona Gachagua niekirire ni ambararire muno ni areka maundu maria areka muno ni sign ya migumo ino kugwa Gikuyu kwendia Gikuyu kiria kingi ni sign ya migumo ino kugwa Gikuyu kwira andu ni mathi gwikate gutonya kirima ni sign tondu Ngai hari undu arenda gwika na Mugikuyu no Mugikuyu ndari aratwika ready for that purposes na mahinda ma gwika uguo ni makinyire riu maga kuigua ri kiria gwika ni gukirirwo Mugikuyu egukirirwo na ahurwo muno no nyita mugumo ukugwa ri ni sign ya tuhuhe coro athuri amaturanguru athuri athinjiri Ngai othe tukire tucoke kuri Ngai na ihenya muno tuturie maru tumuthaithe aturekere nigetha atucokie mutaratara-ini wake atubange atuonie kuria twagirwo ni guthie na uria twagirwo ni gwika na uria twagirwo ni kuga ti ithuĩ tuge ti ithuĩ tuthondeke mibaratha citu tuge aca Ruto ndanoka ni undu ndi muthamaki Ruto ndari atuika muthamaki na ndakauma atuikite muthamaki ni ndakwirite undu ucio no kingararia no kinjira ni bangi ndagucia Ruto arehirwo hau purpose tondu ndiari desire ya Ngai Ruto arehirwo purpose nigetha atucokie process-ini ya Ngai nigetha tumwite tuturie maruturie Ngai ni twaturura tuonie njira riu ni twaturura ni tuonie uria tuguthi na mbere na tuhote kugia na andu mekumatha kirira kia Ngai nigetha ciana Jehoshafatu riria merirwo ni guroka mbara Moabi ni maroka Midian ni maroka marorire matatu mena hinya ni thini wa ibuku ria 2 Chronicles chapter number 20 something like that makimwira atiriri Kia tukiaragia raga ifuku tondu nyende gukwoti kindu real Jehoshafatu riria merirwo ni marakorwo ri immediately etire andu magicoka nyumba-ini ya Ngai no anyita macoka nyumba-ini ya Ngai ri akimera othe maturie maru merire na mahere mehia mao tondu ni watho kwahitana no anyita amera meke uguo ri maturia ri makehera akimacokia na nyumba agicoka akimera tugie na thikũ ithatu cia kuhera mehia kindu kiu nikio kia mbere nigetha uthamaki wako ni rikwira yakwira after this the Moabites the Ammonites with some of the Meunites came to wage war against Jehoshaphat. Jehoshaphat thikirio riekire some people came and told Jehoshaphat a vast army Jesinene is coming against you from Edom and from the other side of the Dead Sea. It is already in Hazinon Tamar, that is En Gedi, Almand, and Jehoshaphat resolved to inquire of the Lord. He sought to inquire. Abire kumatha kuri kuma kuri Ngai. Yes. Kindu kia kere, he sought to inquire from the Lord, and he proclaimed a fast for all Judah. Akira andu othe mahinge kuria na kunyua for all mwana goko gwi fuda ciothe kila kitu sikiro si fasting. The people of Judah came together to seek help from the Lord. Matiathire kwirwirira maigwa ni guroko matiathire bara. They went to seek from king
from the Lord. Indeed, they came from every town in Judah to seek him. Verse 5, then Jehoshaphat stood up in the assembly of Judah and Jerusalem at the temple of the Lord in front of the new courtyard. And he said, Lord, the God of our ancestors, are you not the God who is in heaven? Ati Ngai wa maithe maitu. Hau niho turacokio. Ngai wa maithe maitu. We nditwe Ngai uria wari na maithe maitu. We nditwe Ngai uria wikarire giti-ini gio thamaki. Matiathire bara. Riu kire agacagwo na waru ingi magiro ni gwikari ni gucokia rurire Ngai-ini. Ti gutangatha Habinga ni aroka. Habinga ndangiuka twina giko tukinungaga. Habinga ndangiuka tugayukanite. Habinga ndangiuka kurira mugikuyu wa Nyeri na wa Kiambu na wa Murang'a. Aca Habinga aroka kuyunite ni muthamaki wa thayu. Sure. No nginya ground ya thayu ithondekeke. Nwanyita no nginya thayu ukorwo nikio migumo iragwa igitwariria ni bude ri ya Baramu iri ya muhukire kimwira muthe guku tutirathi ni kuru muno ni kwaririo turaririo na bado migumo ni kugwa na kuma hu migumo yagwa ri ni kukuge na raisi ya kindu gigwitwo accidents nwanyita farafara ciothe cikonie mugikuyu ni kuge na raisi tondu naguo mwena uria ni ndiramwirire mweri wa kana niguo mweri wa kwanja wa mwaka. Yes. Ndigo ndakuririo na ndakura mweri wa mbere niguo urutagwo magongona mago command mwaka. Wanyita? Ndika niranyita kindu. Mweri wa mbere niguo turutaga magongona mothe mago command ki. Niho turutaga sacrifices cia command ciana ciaku, maira maku, maundu maku mothe makomandagwo in the first month of the year. So what is happening now ati magongona mwena wa kwa Ngoma kwa Saitani ni mararuta na niko kugena accident nyingi tondu ni magongona mararutwo nigetha makomandi mwaka wao na nigetha kigundu gigi kia Habinga kiambe kigonyo kiambe kigwe na inyuĩ gũkũ ri no gwitangatha muretangatha handu mucoke magongona-ini murutire Ngai magongona nigetha arugamie kigongona kirugame tondu kigongona nikio kirarugama mbere na kigongona nikio thamaki uthamaki niguo urarugama mbere wi yake nigetha muthamaki acomorwo ni uthamaki. Yeah. Hallelujah. Amen. In fact, wagweta kaundu kau apostle da he mundu tukwaragia nake muthenya wa umuthi na I agree with you. Mweri wa kana niguo wa mbere. Niguo mweri wa mbere wa mwaka. No ngirora magongona maria mararutwo ri itigania Kristiano twatwikire andu ndimenya kana niku tugugi twatugugiri. Nona barabara ino ya Thika Road. Mweri wa kana ri na andu no matwira guku mitandao-ini ri something is happening. Accident ile kuo. Every day. Mweri wa kana. Barabara ya Naikuru. Haya, barabara ino nayo na Naikuru. Icio barabara ya Murang'a. Exactly. Barabara ya Kiambu. Taruo ngithi Kiambu road ri kwina accident ithano tha icio cia. Exactly. Nanyita. Niki tondu Ruto riria araingirire Central ri niku hingura arahinguraga poto ya uthamaki wa Ngoma nigetha andu manje guthinjika. Nigetha magongona manje kuruta nikio athire kwa Moi akiruta milioni 20 nigetha ahingurire murango wa poto tondu niwe muthamaki. Na niwe colonizete Mugikuyu nikwehire karugana ka Munandi gucolonize Mugikuyu na Mugikuyu gucolonize ki thaa ici twi rungu rwa koloni ya Munandi. Okay. Nandi tondu uratwatha ri angihota gutwatha na atwathe na hinya turi rungu rwake kigongona-ini nikio araturuta igongona nigetha ahote gutwatha na ahote gucontrol mahiu maitu na andu aitu na mahinya maitu na mauge maitu na ahote kuhotomithia Ngai wanyu akumweherie Ngai-ini wanyu nigetha ahote kumwatha tondu arenda kumwatha ti miaka ino 10 marauga arenda kumwatha maica ta Kagame. Plani ya Ruto ni uria Ngai angimuteithia Ngai wakwa uria angimuteithia athane tamu limit yeherio na nikio wonaga arehage Raila nigetha Raila etherwo giti kia prime minister agethirwo giti kia prime minister ri tamu limit yeherio nigetha governor gwetho gutire ndari na tamu limit mundu gwetho president ndari na tamu limit no ende kurugama giti after every 5 years after nginya rire mukanogio niwe mumweherie turia wona gwa Kagame turia wonaga kwa mundu gwetho ki kwa mundu gwetwo Museveni. Well, turio hauri wagweta mundu gwetwo the president wa twi nake ri hari maundu maraumirire kundu gwetwo Naikuru hakuhi na kuria kwanyu Naikuru ohoro wa Butere girls echoes of wars ri no to gwetera kwira ohoro wa migumo Ngai ni aragia na njira nyingi o mwandiki tu urandikire
nä Ngai å ramå kwandĩka tondũ ona cukuru ta 18 ciä kũu script ĩrĩa marathoma nĩ ya mwandĩki ũyũ wanyita mũndũ ũyũ ũretwo ũrĩa nĩ ya mwandĩki script iria cirekwo thaa ici iria cirathiĩ na mbere play iria cirathiĩ na mbere ciandĩkĩtwo na ũyũ wanyita no ĩno nĩ ĩrarĩ mwana ũrĩa wa igongona wa kwanĩrĩra nĩkĩo ũretwo the echoes of war nĩ Ngai ũranĩrĩra nĩ Ngai ũrera Ruto nĩ kũraumĩra mbara nĩ ũreherio gĩtĩ-inĩ nĩ Kenyans tũrerwo nĩ tũreherio nĩ mereherio nĩ Ngai wahũthĩra bunda ĩrĩa yarĩirie mbara it is one way na to ĩyo nĩ gũkumĩra kĩndũ by next week nĩ ũkũigua kĩndũ kĩngĩ kĩaumĩra tondũ nĩ kũharĩrĩrio tũraharĩrio nĩkĩo ngwĩre nĩ gũkaga itwanda na magigi iũndũ icio mũtirahota gũcinyita iũndũ icio nĩcio cingaindaga andũ icio ciĩraga na nĩ mũthamaki hingo ciothe kwanagia na mũthamaki Rogo nĩ agĩaga na iũndũ ũngĩrora Moses hingo nake na Farao rĩ nĩ kwagĩire the plagues ciarĩ mũgwanja ciarĩ icio plagues mũgwanja o ĩmwe ya hapenaga ĩno yarĩka ĩno ĩgoka ĩno yarĩka ĩno ĩgoka ĩno yarĩka ĩno ĩgoka nginya ya mũgwanja ĩkĩng'aũrania mũthee rĩu mũthee nĩ ekũng'aũrwo na nyita mũthee nĩ ekũmang'ũra ihinda-inĩ rĩa Ngai na ndamwĩrire kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ihinda-inĩ rĩa Ngai rĩ nĩ ekũng'aũrwo already nĩ mũng'aũre mũtharĩ gĩtĩ-inĩ aca nĩ kwambatĩte rĩu kuma ithiũrũrũka central rĩ ũramwona gũkũ agĩthiũrũrũka aca tondũ nginya mwĩrĩ nĩ ũrarega wanyita nginya ona mwĩrĩ nĩ ũreka atĩa nĩ ũregire tondũ Ngai ambaga arũgamagia system ciake ciothe arũgamagia kuma rĩera kuma kũrĩ andũ na nginya mwĩrĩ waku roho waku rĩ ũkarutwo rĩu mũndũ ũrĩa ũrathana nĩ Daudi no arathana akĩrĩithagia wanyita mũndũ ũrathana nĩ Daudi arathana gĩkaga atĩa akĩrĩithagia tondũ roho rĩrĩa Daudi aitĩrĩirio maguta rĩ roho wa Ngai ukiuma kuma kuri Saũlũ ukĩingĩra kuri Daudi no Saũlũ nĩ atigĩirwo 2% ya gũthiũngaga rĩu 2% ĩno rĩ rĩrĩa araingĩrire central rĩ 1% nĩ reherire rĩu nĩkĩo ciana icio cirahingũkire cianjia kũmwarĩria nĩwanyita na ingĩ rũciũ noke nĩ ikamwarĩria na ciamwarĩria rĩ o ũrĩa ararĩrio rĩ noguo roho ũrathiĩ ũgĩkaga atĩa nginya rĩu arware piũ abatare kĩnanda yes Kisende yeah, Ariana Bamase haha. Yes, Bamase habari. How are you? Na umenya tu live Oh, mutani sawa kabisa. Yes, uhoro wako ule UK. Akoroko ku UK. Yeye na udo tu ku Oxford. Oxford, to Oxford, wish ya ndo no kone rigani ni kula damu ri kora woni Oxford ni wa kiria wa UK. Na nĩ twakũgeithia mũno na ndũra tũgwetereire ta mbathi gũkũ na kenyo kete next week aranjĩra ararĩa kũu Sapa next week God willing we are hoping to see him here nĩ tũgũkena mũno twamwona tũmwetereire na ciũria nyingĩ tũrenda kũmũria agĩtũiguithia ũrĩa tuona akĩguithia andũ hau tũkenaga yes na maũndũ mangĩ twenda tũngĩenda gũkĩianga na mbere na thĩinĩ wake makĩria lakini tuko na ni asante sana kunipigia ni aroka next week yes next week njĩtagwo Ndũra wa Rũingĩ na gũtangĩrĩ ũguo nĩ ngĩmũmenyithĩtie mũgĩe na Pasaka njega na thigũkũ njega ya Good Friday Pasaka God bless you na on Pasaka itũ gũkũ nĩ tũgakorwo na athuri arĩa twĩtaga senior elders a mĩaka 70 gũthiĩ na igũrũ nginya ũrĩa twĩnake mũkũrũ piũ rĩu nĩ 140 years na nĩ tũkamahe set ya irio gũkũ ũngĩkorwo no wende kũrehe kamũtu gaku ũngĩkorwo no wende kũrehe gakuo kamũrengeti ũngĩkorwo wenda kanyamũ karĩa gothe ũngĩenda Ngai angĩkwarĩria Pasaka tũkamĩhũthĩra gũkũ Sunday service during the service ya Sunday morning afternoon service tugathondeka gũkũ nĩ tũgakorwo tũrĩ live worldwide. Yes. God bless you. God bless you. Ngoro kuria nyama kimanyendagia phone accessories mahinda maria ndaiguire wira wakwa no acoka thi ni ndathire kwa Best Masako na makindeithia na mbeca cia ku boost wira mahire 500 na riu wira wakwa ni ukirite no gathi wega muno ingikwira wi hau muhuri wa biashara uraigwo hinyiririkite kana wira waku wi thi ni urabatara ku boostwo thie kwa Best Masako ni meguteithia na ndurabatara nginya kuyuria maratathi maingi araniria na ithwe kuhitukira 0712 228 490 kana wigire rurenda rwa www.bestmasako.co.ke